thengio ni gwitikira guthii na mbere kunyitanira hamwe na ithui twingire mwe kwa mwe thiini wa ndereti nigetha tukorwo tukiaraniria meri matatu ndakora tugukorwo tukiariria horo wigi ureri wa ciana cia ndigwa ririkana maita maingi hindira ciana waigwa kwa gwetwo ciana cia ndigwa mwana ucio ndakoragwo ikarite wiki tondu hihi ndari na muciari mutumia ona baba wao hihi akorwo ni akuire magakorwo ni ciana citari na arori ni makoragwo makimarora muno na mabati gukorwo magithaitirwo na njira iriku mugeni witu ni arikitie gukinya guku kwa Inooro TV retwa yake ni Martha King'ori thengi ni ndwa guka kwa Inooro TV thengi muno tugakwamukira muno na tutekuria marigu tukwenda twambe tukumenye wega retwa yake ni Martha Nyawira wa King'ori na ndi mutumia wa muthuri witagwo Paul Mwai Ndungu na tukoragwo tuli thiini wa ministry itagwo Glory Outreach Assembly no tukoragwo tuli na mucii wa ciana ukoragwo na Ivasha itagwo Strong Tower Children's Home hau riu niho tuli haha tuli riu ri no twende kumenya atiriri nigetha mwana wa ndigwa twike ni ingira thiini wa mucii wa ciana cia ndigwa ri aingiraga wa gikiro kiriku ni ukoragwo na ciana nini muno na ni nini gikiro kiriku cingagira thiini wa mucii wa ciana cia ndigwa ni kuringanaga na micii kiria iroraga ni kuri micii idiraga na ciana nini muno na ni kuri micii yoyaga ciana cikurakurite no ithui twanarerwo nginya ciana nini kuri mwana wa noka wa mieri 3 na agiuka na tukimuoya ni kuona mwana ucio ari abandoned kana gutiganirio agatigwo handu riu riria kirehirwo twarehirwo ni wabici ya ciana na tugiuka mwana ucio ni urona riu ningira nari na afya yake ndiari njega tondu ni haria atiganiirwo ni ngiritwo ni heho ari murwaru riu ukamutwara thibitari agathondekwo ugatigira afya yake ni atuika njega kurora mwana ucio mbere otwari na ciana itari nini ogwo riu ni kwanjiriria horo wa kugura napi na pampers kana indo cia kumurora na kumwethera nguo nini ndeciria tucoke thutha hanini nyone atiriri hihi mucio wambiriria atia ni kuigwa waiguire no wende kwambia kuoya ciana cia muthembo itari na aciari kana gwathiria atia ukiwambiriria ithuĩ nĩ ndakwĩra tukoragwo thĩinĩ wa ministry ta Glory Outreach Assembly na thĩinĩ wa ministry ĩyo tũrĩ na mĩciĩ 8 ya ciana ithuĩ tũrĩ ũmwe wao tũrũgamagĩrĩra ũmwe ũcio wao na mũthuri wakwa na ni twanjitie gwika street feeding kana kuhe ciana cia mutairio miaka 8 thiini wa Naivasha tukirora tukiona twathi twamahe irio tukamathambia tukamahe handu ha gwithambira tukamahe handu ha kwenjera njuĩrĩ mathiaga nakũu tukamahe Bible tukamahoera amwe makahonoka mathi nakũu tugicemania hĩndĩ ĩno ĩngĩ tugakora marĩ o harĩa marĩ tondu twekaga ũndũ ũcio wiki na tukirora tukiona ni turaruta wira utarathi na mbere ni twanjiririe gwiciria na tukihoya Ngai uria tungigia na handu tungimaigaga riu hau no twanjiririe mucio hendiria ciana cioka ciareho thiini wa mucio uyu ri tondu hihi ndirageria gwiciria ni maigua mataiganirite ni undu wa kuona kuguti kundu mamenyerete ni atia mwikaga nigetha ciana ici cianjie kuigua cie mucio na cietekere handu hau uria twikaga ni guciga ta ciana citu uria mwana waku utumaga aigue egwaku mucii mwana ucio kuria koragwo umite kaingi ni makoma gite wendo na ucio niguo tumaheaga ugatwika mami kana ithe wa mwana ucio ugatwika murata wa mwana ucio ati angigwe na ibatara riria angihe korwo mami wao ari muoyo ni aguka kuriwe na agakuhe ibatara riu mwana ucio agathi agite uhoro wa gu trust kana ukwihoka gwakinya handu nginya mwana ucio riu mukaumaniria ngoro akaigwa mucii tondu kiu nikio akoragwo agite na kuingi agite ni agite wendo kuri marehagwo tondu ingi turehagirwo ni wabici ya ciana ringi ni thina wa kwina cira igoti-ini hihi ni undu wa ringi ni anyariritwo ringi ni atigitwo riu akarehwo ni undu wa maundu matiganite
are ho ndu maundu matiganite ri no nginya urore thina uria arageragira nigetha uhote kumurora kuringana na thina ucio arageragira umureke aikare aigue emoshi aigue ena wendo mwingi muno ahetwo aigue hawari ni hari na utofauti na hari arari ciana ici hindi ria ciko uri ni makoragwo na mweke wa kuria wega magekira nguo wega na magathoma indo iria cietagwo basic needs kiu nikio gitumite tukorwo na muci ucio ni tondu ni turenda mwana ucio akorwo ndarariaga wega tondu tukimuoya ni thina urariho thina urariho ringi mwana ucio ndarathiaga cukuru mwana ucio ndarariaga wega na ndaraigagwo wega turegeragia kurehe utofauti kana ngurani thini wa muturire wa mwana ucio akaheo irio njega agacoka akaetherwo nguo akehumba wega agacoka akatwarwo cukuru kumake ati mwana ucio ni agia na muturire mwega wa mbere kana wa uri oguka riu ni tumuthia tukamureka ati ona ngithia ingirane na ciana iria ingi ndariguaga na ngurani na mwana uria wina muciari urauma kwao akoni cukuru athie mwana ucio ni ehumbite wega ena afya njega na ni mukenu kora yake ni ngenu hindi ria mathi thukuru tu ni ukoraga mwana wina muciari wake ri muciari ena ciana ithatu kana inya ugakora mwana umwe ri ni aratuma muciari ucio atithia gitwo thukuru maita maingi hindi ria ciana ciathi cukuru ri ugakora he na mwana uratuma witwo maita maingi ni ukoragwo na mweke wa guthi kumarugamira ku ta muciari uguo niguo twikaga ni tukoragwo turi aciari tuthiaga tugathie ugathie ukauga we niwe muciari wa mwana ucio ona korwo ni undu aratirwo ni undu wa mahitia urugamaga tori ungirugama mwana waku ukarugama ugagi akoni ciro ragitu ugagicira ukarugama uri ungirugama ko ni mwana waku uri ciarite uguo niguo tumoyaga na nikyo twitaga mucii maita maingi uigua micii ya ciana cia ndigwa ni turabatara kumagara andu a wendi mwega mekerwo ni marabatara kumagara mathie matware irio magatware nguo we ni ubataraga andu acio wendi mwega moke maguteithiririe muno tondu ciana icio ni nyingi ni cigana mucio mwe ucio riu ndoraga ukoragwo na ciana 65 no tore ithuothe Glory Outreach Assembly Ministry yo ni tukoretwo twina ciana ihetukire moko-ini maitu 500 kuri ciumite kuri ci university kuri ci colleges kuri cireka wira wa kwiruta wa moko na ni kuri ciana iria riu ci mucii thaa ici no ciothe ikoragwo moko-ini maitu hihi ni tukoragwo ni makoragwo na mweke wa gwika undu uria mundu endaga tondu ni ukoraga mwana agithie na mbere na githomo ri ni ukoraga kairitu ni kendete guthondeka tudori ni kendete gutuma njuiri ukanjia kumenya mwana uyu ena kaundu thiini wake angi ni mendete kuina ni muroraga iheo cia ciana ici cia ndigwa thengia wa githomo hindi ria mari mathukuru-ini ni turoraga iheo tondu ona tuhana ta ministry ngima ni tukoragwo nginya na ihinda ria guthie ria ni ta talent show magathi magacemania mundu akauga undu uria akoragwo akihota gwika akoni akoragwo mwega kuga shairi akauga akoni kuina ni tureraga iheo nyingi muno tutongoretio ni munene witu Bishop Thagana David ni tugera ni ageretie uria angihota kuingirania maundu macio mothe utikagia mwana ugakorwo hinya wake ukoragwo uri uyu no ni aremetwo ni kuhota gwika ni tugeragia kuhingura mirango yothe gwi ciana icio thengio muno Kirobi kuma mwena wa mai uhoro waku yo utina oru ni msanii Kirobi kuma mwena wa mai yo wino sile damu gaiti mwena mugeni wito mothe ni twageithika Kirobi na jambe wino sile mo congratulate ni ore momereirie ciana nyingi iria cikoretwo citarĩ na mahinya muno na tena mutaaramu ucio nenda igũimĩte mwena ũyũ wa gũkũ gwitũ mwena wa Naivasha na nĩ ndamenya cukuru wake Winyoros no ndĩna concern ĩmwe my sister nĩ gũkoragwo rĩngĩ hĩndĩ ĩno maroya ciana ici cia ndigwa rĩngĩ ũkona mwana ũrĩa woywo rĩngĩ athiĩ thĩinĩ wa children's home rĩngĩ tiyo gũbati kuoywo rĩngĩ aima na mwana ũngĩ uma mũhinyĩrĩrĩku mũno makĩria eno akorwo harĩ criteria ĩrĩa mahũthĩraga ya kuoya ciana na arabu njoke ndĩmũrie atĩrĩrĩ
Rĩngĩ harĩ andũ mangĩenda gũkorwo magĩtwara ũteithio thĩinĩ wa cukuru ũcio wa children's home twĩre ũrĩa mangĩkinyĩrwo kũu thĩinĩ wa cukuru ũcio, na nĩ aratũkenia mũno, na ndĩmwĩre akinyĩre hau na nginya mwena wa Maĩ Mahiũ moke, tondũ kũrĩ ona ciana cirĩ na mabataro macio citigĩtwo nĩ aciari ao. Thengio mũno Kĩrobi. Asante sana Winrose. Kiai, ũhoro waku? Kiai? Halo. Yo, ũhoro waku? Nĩ mwega tiwe mwega? Ndĩ mwega mũno, rehe kĩũria gĩaku. Wambere ndeithĩria mũgeni ũcio mũno. Rĩu kwenda kũria atĩrĩrĩ. Nĩiguaga makoragwo mwena wa Naivasha, makoragwo Naivasha na hihi mũndũ angĩenda kũmona kana rĩngĩ akorwo nĩ gũtũma ũteithio rĩ. Hihi kana nĩ megũkĩra na namba yao ya akaunti kana gũgũthiĩ atĩa? Ũcio nĩ kĩĩ kuma Naivasha. Thengio mũno. Sami, ũhoro waku? Hello Sami. Winrose. Ũhoro waku? Wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno Sami. Geithĩria mũtaarani ũcio ũguo wĩ studio. Nĩ ageithĩka. Wambere reke nyambe njuge ũcio nĩ Samu wa Samteki kuma mwena wa Naikuru. Sami. Mwena wa Pipeline Naikuru tukamũkĩra mohoro ma Inoro mĩaraho wega biũ. Rĩu niĩ kĩũria kĩrĩa niĩ ngwendaga kũũria mũtaaramu ũcio ũguo rĩ. Tiga ciana cia ndigwa rĩ, hihi nĩ moyaga ciana iria na kana rĩu hihi kuga na ingĩ ciana iria ikoragwo itarĩ na mĩtugo rĩ, nĩ moyaga magathiĩ magaciga cikorwo na mĩtugo mĩega, ka moyaga o ciana cia ndigwa peke yake? Thengio nĩ ũndũ wa kĩũria gĩaku. Icio nĩ ciũria cigana ũna cioka, ũcio wa thuthuria kana nĩ moyaga ciana ingĩ tiga cia ndigwa, hihi ciana iria irabatara kũrũngĩrwo mĩtugo. Aya, acio angĩ me hau mbere nĩ mekũrĩtie mwena ũrĩkũ nĩ ũgũtarĩria, na he mũndũ o ũngĩ ũkũrĩtie atĩrĩrĩ, kana nĩ mũrĩ mũtaratara ũrĩa mũhũthagĩra kuoya ciana ici, tondũ wahota gũkora mwana ũrĩa woywo ndauma na ibataro ta ũngĩ watigwo. Nĩ mũrĩ mũtaratara ũrĩa mũhũthagĩra? Mũtaratara tũhũthagĩra nĩ atĩ nĩ tuoyaga ciana, nĩ tũrehagĩrwo nĩ wabici ya ciana kũringana na mwana thĩna ũrĩa akoretwo akĩgerera, akarehwo mbere yao kana akarehwo wabici yao. Nĩ matũrequestaga magoka tukoya ciana, na nĩ tuoyaga ciana kũringana na hihi kũngĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩ mwana ũcio kũhĩtũkĩra hihi cibũ, agoka agatwĩra na nĩ tũrũmagĩrĩra tukamenya kana mwana ũcio ũguo arerwo kana nĩguo kana agereire thĩna ũcio, tondũ nĩ tũkũrikomenderwo nĩ cibũ. Nĩ tũrũmagĩrĩra njĩra icio kũringana, rĩngĩ kũrĩ mũndũ wa wendi mwega na mwana ũcio, rĩngĩ hihi nĩ aratecwo kana ena thĩna mũingĩ mũno, kana ararorwo nĩ mũndũ ũremetwo biũ nĩ kwĩhota. Gatagatĩ ga ciana icio mũkoragwo nacio rĩ, no iria cirĩ cia ndigwa, kana nĩ harĩ ciana cikoragwo na mathĩna mangĩ, tarĩ wakorwo ndaigua mũciari wake, mũndũ ũcio hihi na thĩna mũnini wa meciria, nĩ moyaga ciana ta icio? To ciana cia ndigwa theri cikoragwo kuo, tondũ nĩ kũrĩ ingĩ ũngĩkora rĩngĩ mũciari wake nĩ arwarire, ndehotaga, nĩ mũrwaru biũ, ndangĩhota kũrora ciana icio. Rĩu mwana ũcio nĩ tumuoyaga tũgathiĩ tũkamũteithia, na nĩ tũteithagia ciana iria rĩngĩ icio cia kũremwo rĩngĩ nĩ gũkorwo tarĩ na mĩtugo mĩega rĩ, no cikorirwo cigereirio hihi mũciĩ wa wabici ya ciana. Mangĩgĩtwĩria tũmoere ciana icio nĩ tũgũcioya. Ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, ciana ici hĩndĩ ĩrĩa ciathoma rĩ, ciarĩkia mathukuru rĩ, kuma hau mathiaga kũ? Na kana hihi inyuĩ mwĩ ta mũciĩ ũyũ ũramũrerete rĩ, nĩ mũcokaga kũrũmĩrĩra ciana icio ũkamenya hihi nĩ onire wĩra kana nĩ agĩire na mũciĩ wake, nĩ mũrũmagĩrĩra? Itanamba gũcokia ũndũ ũcio nĩ gwenda kuga atĩrĩrĩ, he kĩũria gĩkũrĩtio kana hihi nĩ twendaga ũteithio na ũngĩgerwo njĩra ĩrĩkũ. Nĩ ingĩenda kuga atĩ mĩciĩ twĩna mĩciĩ 8 ya ministry ĩno. Nĩ kũrĩ ũcio wĩtagwo wĩ Naivasha wĩtagwo Strong Tower, nĩ kũrĩ ũngĩ wĩtagwo Christ Compassion mwena wa Ikamba-inĩ, nĩ tũrĩ ũngĩ wĩtagwo Rema ũkoragwo Kĩnangobu, nĩ tũrĩ Tumaini ũgĩthiĩ na njĩra ya Karĩma Girls, nĩ tũrĩ na ũngĩ wĩ Nyahururu wĩtagwo Rehema Girls, na nĩ tũrĩ ũngĩ wĩtagwo Kieni West, nĩ tũrĩ mũciĩ ũcio, na nĩ tũrĩ na ũngĩ mwena wa Tharaka. Na rĩu ngenda gũcokeria kĩũria kĩu, ngwenda gũkwĩra ciana citũ tũticitiganagĩria. Mwana ũcio kuma twamuoya tũrĩ mũciari na tũtuĩkaga mũciari wa mwana ũcio, ũguo nĩ tũmũroraga gĩthomo gĩake,
uria akwenderea akinya handu hihi akorwo gigithomo ni murituhire biu ndahotaga biu aremwo ni gwika githomo biu nitumutwaraga akerute wira wa moko kuringana na uria uhoti angihota gwika akone njuire nitumutwaraga na tukamurumirira nginya tugatigira tuone mwana ucio ni arugamia akorwo ni guthie secondary nitumatwaraga tukamatwara twakinya secondary maka rutwo kuma kiwango gya mucio ucio akontugerege Strong Tower makaneanwo o ministry-ini itu gikundi gitagwo kana department gitagwo leadership maneanwo kuore nao nio mamanyitaga makamatwara college kana makafollow magatiga ni maingira college kana university no ithuĩ tũrĩ ta mũciĩ ni no ithuĩ tũkoragwo tukimarumirira hĩndĩ ĩrĩa marĩkia mathomo marĩkia biũ gakorwo ni athoma ni afaulu ni athoma university ona ni arĩkia mwana ũcio acokaga agathiĩ kũ mwana ũcio ni arĩkia ni tugerege ni ona wĩra ni tũmũrũmagĩrĩra ni tondu ni twendaga kũmenya mwana ũcio uria turamuthomithitie muikarire wake muciĩ uyu ni arahota kurumirira maundu macio mataro macio tondu tumuthomithitie guhota guikarania na andu na riu ni auma wiki uguo no nginya tumurumirire tuone kuwa kana ni arahota guikarania na andu uria tumuonetie tugakimurumirira otoria ni ndi muciari mwana wakwa ona ngithie wira no ndimurumagirira na ngona ni areteithia ngona wira uria araruta ni areteithia naguo uguo nigo twikaga turi ta ministry niko koragwo na morito mukoragwo mukigera hindi ria murarera ciana ici ni kuri morito tondu undu wa mbere no igwa ciana twina nyingi undu wa mbere mbeca iria tuona ni twambaga kurora horo wa irio ciao na kurora horo wa githomo kiao rigi no ukinye handu kaigwa riu ni maremwo nginya ni twaremwo ni kumagurira nguo uguo ni tukoragwo no ritu na twendaga uteithio andu matuhe nguo ni twendaga uteithio andu mangituhe matuteithirio ro wa githomo tondu ni kuri no ritu kuhota kurera ciana icio undu wa keri ciana ici ciumite background tofauti uguo mwana ucio riri oka kuu rigi uria arareretwo nginya hana turamuoeire no nginya ukorwo na challenge kana uritu wa kuhota kumuruta nigetha umuingirie njira iria urona niyo njega na mwana ucio tondu ni kuri ringi mareragwo ringi akoraga mwana ucio akonda kurumana akonda ciiko ciake runo nginya ugie no ritu wa kuhota kuruta mwana ucio nginya uhote kumuingiria akorwo thini wa njira iria we wonete nicio njega kana iria tuwe nicio njega cia kurera thini wa Ngai nigetha mwana ucio atuike mwega muturire-ini wake nginya na bururi-ini kiugo kiuria kia mwisho tondero mathaa maitu ni mathira hihi ciana cia ndigwa iria ciri na kuugwo micini matiri marakinya mucini wa ciana cia ndigwa kuria mangirorwo wega uguo ciana iria cina kuugwo micini ri mabati gukorwo makinyitwo atia ni society andu aria mamarigiceirie undu wa mbere ni njingenda kuga atiriri kungikorwo kwina andu mekuona ni aciari marore ciana icio matikareke ciana icio cigwe cia ndigwa tondu korwo we kana nie tutionire mundu wa guturora tutigiriho kana tutigire na ciana icio citu turarora uguo mwana wona handu ni wa ndigwa ndari na ithe na ndari na nyina mwana ucio abataire oyo arerwo wega ndungimenya urarera mundu uriku no urarera mundu wa bata muno kwirutira ku gwaku na kwirutira igongona kana sacrifice ni getha urere mwana ucio no korwo urarora mundu wa bata muno mwana aheo gitio tondu mwana niwe rucio rwitu mwana niwe rucio rwitu arorwo wega endwo na gutikage mundu guteza ciana tondu ciana nicio rucio rwitu nicio iratu promise kana iratu he mwihoko ati ni gugakorwo rucio thank you muno thank you ni undu wa uka kwa Inooro TV gucokeria ngatho ni undu wa guka guku muno andu aingi ni maritie na ithuĩ Esther auga ni wega muno ni kuruta wira mwega he mundu ungi urauga ati ni urabatara guthi na mbere na ngoro yo tondu ngoro nyingi cia ciana nini iria irarĩra ni iragubatara mother na arauga ati wi wa bata muno makiria we celebrate you as a mother kuma kahawa wendani he mundu ungi urauga
wetagwo Jenga arauga mwena wa Naivasha ni uraruta wira mwega muno. Mundu ungi uretwo Joki wa Mugo mwena wa Ruiru arauga ni uraruta wira wa bata uthii na mbere oguo. Ni wega muno ni undu wa kunyitanira hamwe na ithuĩ guku kwa Inooro TV thiini wa mohoro ma mĩaraho o undu umwe na ndereti itu tukimenya uria ciana cia ndigwa ibatie gukorwo cikirorwo ntwerwo wega hindi iria murithi uikarinĩtie hakuhĩ na mwana urabatara uteithio tikanaga no akorwo mundu wa bata muno muthenya wa rucio. Gitira ngoro iyo no tuike wa kumugitira we mwene athome arie anywe na ehumbe nigetha akure wega agakuririkana no mukire kirathimo kuma kwi Ngai. Gĩa na mahinda mega thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Windrose Wangui.